Enda gutonga gukira. Mutumia. Eni. Atware ku. No ngimenya. Kala arenda nigetha gucagia gitwaraga kwao. Au by the way. Ngiko mutumia waku mwe competition na mutumia waku. Atiriri. Ndondo you see angikorwo kiria wakwa rathia gathukuma ri. Na ni gathukuma kira tugathie tugaturana tukera tugwikona. No uyu wako atwike ati yarenda we agukinyange nigetha atonge agukire. Umuigagira handu ya kaigenge. Tondu ni urithiaga mugeka mathabu muri inyueri. Mugeka mathabu muri eri. Akaigura yake wika na akandika mundu. No ari goroka geno yaku nigetha riri. Wagura thimbiti ri. Agakeria iganona. Yes. Mutumia yaku no arakoia. Akora ni githa handu ya by the way. Ndia kwireta kakwira ona mbia wagurite nginya ngari. Na kamera anagia kwa sister yake. Yes, matatu. Gari yako ikuwa. Yake yagukuwa. Eni, muthuri ndaimbete ameonete. Ameona no ciroko ya munyitire. Na ndari ngari muthuri. Muthuri ndari ngari. Andu agioke mwire magicokaniriria ambe akigura kamwe mari hothagira mari mucie mari. Muthuri ndari ngari. No akagura ngari akamehithia kwa mwana wa nyina na akaruta driving. Yes. Atwa guthie gicagi kumenya. Eni muthuri na thake githe driving we aiga driving atwarithie ki ndari na kandu gika driving atwarithie aiga driving atwarithie ndui na ndakire ndereva wa tegithi kana matatu bio by the way ukagura ngari ukamiga kwa sister yaku watwa guthie gicagi ukagera kwa sister yaku kwa matakaya waku ugathie muthuri ndaimbete ni stroke hamera oje okue yes we ndakora ndithi manone reko ikoragwo bururi uyu uri Kenya wenyewe ri looks like a mental hospital. Kwesiya eno ya andu anyu ni undu ngi no uyu nake nyumba uyu ni mutumia waku akagora nduthi iria cietagwo boda boda. Yes. Na we nduramenya agakorwo na boda boda za ithatu anegerete anake ni amukagire mbia na we ndui. Yes. Amukagire mbeca na we ndui. O muthenya ni arareherwo matatu koguo o muthenya ni ciringi 900 ena ngiri yake o muthenya ena ngiri na ruzine ukiuma no arakwira utigire wa make sure we kwanja wa mutigira mbeca cia kugura iria no rathie na matatu tondu kiri nginya ngari no mutumia yaku ni agurire nduthi ithatu na akanengera anake. Yes. By the way na ingiragio mbia atumagirwo na mpesa na ciathuka no arathondekithia egethira insurance nioe akariniu kinya insurance mwikara nake andu ni ari nduthi eni ana ni andikite nginya anake atiriri no gutire handu goka ati gutwikete na nduthi no amenya ni yake ndungimenya ni yake nduri waigua rugano ruthia guku social media ruthiururuka ukaiga te muthuri warihite muka nyumba na nyumba ya muka. Yes. Ithiru iguite arihite nyumba akamuriha akamiaka 3 yes muthuri atoi by the way ndo nyumba ati wekagio bia bengi mutumia akaheo nyumba ni ithe anyita. Yes. Ithena mutumia nake akamenya we ndunjui we akera muthuri mathamire kuo ona ndiri na goro ni ngiri 35 anyita. Yes. We ukerwo wikie mbeca account-ini na nduramenya ni account ya your wife uciarenda utonga gukira nuko kumania ndikitwa Sale Investments koguo we account yetagwo Sale Investments ni utaikimenya ndukimenya kana niwe kana nu ndungimenya ahigurie kambuni tene akihingura account. Yes. We uikagia mbia kuu na ungikinyia mweri 3 utarihite ni akwiraga kiateka uma haka nona kana kiateka agoka kana kiateka agoka akakwira ndurite eni araringaringa kiateka araringaringa murango kona thaka muthuri nyumba thiini ukero ni uraririo ni kiateka akwira ndirona slip yaku ya mweri uyu endo ni mutumia wa mwandikira gateka message amurie kaingani atari arari nyumba na wewe wiku kana nyumba ya mutumia waku we ukariha miaka 3 kana miaka 4 utekumenya amukagire thendi andu ni kwihithanira yau ni hareragwo mugicoka tuike no azimenya ri maguraga nginya buroti yes akona taito igite ri kwa mamu wao ene taito ta ithatu. Yes. We hindi no guku we no gukuruma urakuruma ugethaga school fees ukiugaga ati migunda ndithiraga migunda ni gorwe giaga
ore goro agete nikio tari na ene mugunda mutumia agwenda taito ithatu yes agwera eko marathie na atumia akekira ngari ya thahabu magathie kuria na nyuki akagura broti akawahunduka agora gitikia mamathiaga gitete mathia na atumia mathia na atumia agathie ringi akagura ingi eni akagura broti ingi yes binyamu ataito akaiga kiria kwa mamu wao akaguteithia ngwire haria mugoka kuma rino hindu niguo kamenya atiriri the devil is a liar yes haria mugoka mumandirwo uigwe property iria ni arendia ti property ukigwe nyumba ori haga ne yake akire zero gwira kunyita mwamena no kirwo thame agora no guthi ogecire tete ya guthama thia gakombole kana acoke gicagi akwira riu kira hau twakinyania we umothie kamara nyuma yathie nyumba yakwa ni nduraga ndihaga akwira ati ukari hau uri tatauga uri haga nyumba ino ni hau bas agakutira maratathi ma kambuni etagwo Sari Investment kegwire anu mathiendaga itherũ andũ mathiendaga itherũ ĩno nĩ thĩ na especially kuma harĩa kĩambĩrĩria-inĩ angĩkorwo ũguo agũthimĩre wega one we ndorore ta mũkarĩkania ĩ ũrĩa we angĩenda arore one ta mũtakarĩkania ndarona future yaku nake ndarona future ũiguaga agũrĩte atĩ nĩagũrire kĩa kĩrĩa kuria githura ikia 45 kana Zimmerman niko arabatia flat kugwe nawe ri urororo gukugira school fees ikumaku urire ciana ciaku aigo school fees ramalira ngiri kenda kegwe Kireti nena flat arabatia million 450 arabatia ya million 50 tinda wate gokiwa gaciathire cia ikorokire wae andu ni macenjirie muthuri ti kwega tira kora gwati uyu ni muteithania acha uyu mwina ake ate munyitane muteithanie nona ithio nithio turamateithia piu mateithika magacoka reke guteithia ngwire magathie ta ngari njeru yes amenya ni rugamia wega ni kaigwa mundu wagwe na matatu ithatu kwa TNK kana guku gwetagwo kwa news acikirie kou news Nikuwa naimasa heri naimasa kinongi kaigwa ena bathi guaga muisako yes ena bathi muisako na wendo ri ngari wathia maguru nena matatu ithatu ona kana ri ngari athiaga maguru athiaga na matatu na nena gukwa briefed asa ndukae kumukira ndukamukire riu account yake kengikihuteka asa ena milioni 3 irathakira hau angithiaga ngai ateithia thiage witwo ni bengi ri hindu ugithia ngugira mbu bengi amenya ugiekete kuria school fees eni na milioni 10 ikomete kou tondu eci kira batho athukuma oi igagio kou riu gwethe agaruboka-inĩ nĩ mũigai wa Njoroge atĩ ũkanyita kaburoti mũkandĩkwo na nyina ngari warwara wathiĩ thibitarĩ rĩ ũkamwĩra ĩhĩ nĩgetha ngĩthondeke ngeri reke tũkendie akwĩra thiaga we nĩwe mwĩte twakĩendia kaburoti na tũgĩte nĩ gaciana okorwo nĩ gũkua ũrangua we ngua no ndangĩtĩkĩra mwĩke atĩa atĩ mwendie nĩgetha ũthondekwo na ndũngĩendia tondũ mwandĩkĩtwo nake ndũngĩendia wĩ wiki ĩni mwandĩkĩtwo nake nowe twakerĩ tondũ ena tuo rĩ ehithĩire rĩ magũraga na atumia arĩa angĩ na ciama rĩ twake twandĩkagwo wika yes akamweti ũkamwĩra rĩu rĩ tondũ ndarwara higo rĩ reke twendie thiĩ gathondekwo India akora we hutata twakĩendia ciana igakora kĩ arena ũcabiri atĩ rĩu wathiĩ India na nĩ ũraigua ndagĩtarĩ ũrĩa marauga chances ciaku cia gũikara nĩ 16% marauga nĩ 16%. rĩu handũ hothiĩ India rĩ ndũreke twambe tũrorarore kana gũkũ nĩ gũteithĩkĩra gũkũ ĩndĩ ndagĩtarĩ makũhete mĩeri 3 nake aragũthimĩra ũguo hĩndĩ ĩyo nĩguo akũheaga gĩtheri ogo mũthiri njĩra ĩmwe ũguo weherie kĩgio gĩtango yatũiguagĩra nĩgetha rĩrĩ
Ari mahote gukama koro mera-ini imwe. Na to nginya ukiinue mundu no ningĩ ti ukinyanga mundu ningĩ muno ati nigetha umukire. Ukiteithia kuona ndungigura nginya toilet paper. Nyumba iyo. Na hingo we thimu-ini yaku wina mbia. Ungigura. Na muthuri aratinda agethwa mutwe agikwiraga ona ndari ararihwo. Nginya muginye ndungigura. Ti murihe na we uramurokera rucini. Murethamba na mai ma cumbe kuu na muraginya Muraginya magego na mai ma cumbe. Amotire na dawa ya magego. Tire dawa ya magego. Wetereire mucara wa muthuri. Nake arakwira ni macerithiire tondu wira-ini kwao kawira kao ni gambite gucoka. Gacokete thi. Akuragia utire handu ungiona ona ungiuria mundu kana ungikomba mundu 3,000 tugacokia mwico wa mweri ndakirihwo. Ni akomba no akomba go ciake. Ni agukomba. Akwira akombe ni agukomba. Akwira nekerirwo ni nyina aka wao. Akimenya muthenya uria mucara ukaingira uguo angikona amenya mucara waku waingira akamba ukwira wambe muikirie nigetha acokerie mutumia ucio ni akumuhuriire kumuria handu hari atia ni akumuhuriire na ni 3,000. Yes icio akombire ni cio akombire na ireirwo muci hau ni ciana ti ati ona gwi kindu ati kiuru ugurire aza riu wereke ngwire ugetungumania ugetungumania ugakuruma nigetha maundu makiagire we ciake ri Aiwa ikuruka wirangora munene ndari kambuni ya kwendia migunda atoe. Atura marindi. Uthika. Saturday. Ne kambuni ya kwendia migunda. Site visit icio tha gutiraga. Ndathika kwa site visit. Oginya thie. Kora gemeke gitate kira makona kyo ikorwa gigia kuranira migunda koguo ni mathiaga ni gukoragwa caguritwo guthie kuona site kuria migunda iri ona ndakwira ko maundu ma muthemba ta ucio akiraga ki weka wimiria ka undu ri akuimiria ka undu ndaga undu wa gukwira akamba agathie Saturday agacoka Saturday kana magathie Saturday riu na guthie kwa Saturday ruci na magacoka hwaini magicokaga hwaini gucoka gucoka niki yes gucoka tu no hindu we na buroti marindi ere metwo mainavo aguku ikamba-ini na saizo ugura gwetagwo kanyonyo na buroti kou kuria manaja na ibaca kuria gwitagwo ngiria na buroti na ria andu atarengeirwo kuria Subukia ni endeirio ni maono enayo yes we okirite oro hau ugikurumai tondu wina mwana umwe ya university no gi secondary na eri secondary na mwina kangi kara ni kana graduate ro ko graduate amana 6 ka amana tote ni candidate me class 6 ni candidate we na ka candidate class 6 ka CBC grade 6 na kawira kagu atirathie wega okurumete na wina karuni ni ko ura service wata isako ura service ane mabroti aragura we na ero ni ura okurumete